Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Nindamugeirie oro ringi tata wanyu wa Ngogoyo haha nindacokereria. Umuthi ndienda kwariria uhoro waki. Ndienda kwariria uhoro wa athuri. Ungikona mundurume ndarenda gugwika wi mutumia, ungikona mundurume ndarenda gukomania nawe, maya nimo maundu maria mangituma mundurume arege gukomania nawe. Tiothe ingiuga ringi mena mathina ma no majority arume aria matakoragwo na mathina ma miri matakoragwo na mundu ni ararega gukomania nawe. Ndienda kwariria maundu maria mangituma mundurume ari muthuri waku arege gukomania nawe, na ni ndienda kwariria muthenya wa umuthi. No itanambiriria tetikira gushare, like na subscribe thiini wa channel ya Tata wa Ngogoyo kana Eunice Nyambura N, no hihinye gakengere at the moment da upload video ri ugakoragwo uri wa mbere kumiamukira. Na ndimuririkanie oro ringi support iria nene munginekira Tata wa Ngogoyo ri ni guthikiriria tabarira ciake, gushare, like na subscribe, mugetikira kunumirira nie gutiri mbeca ndimwitagia. Koguo support iria nene mungiota kuhe muri mashabiki mako kana muri followers akwa ri ni gwitikira tu gushare, like na subscribe channel yakwa. Na wona mweka uguo ri ni ngukena na Ngai amurathime muno ni tondu ni mugereti o uria mungihota gu support Tata wa Ngogoyo. Na kuri ageni tumunyite ugeni oro ringi thiini wa family ya Tata wa Ngogoyo, ukoro uri umwe witu usupport Tata wa Ngogoyo nigetha tuhote gwaka mici. Ngai amurathime muno ni ndakimunyita ugeni oro ringi. Riu ri ni hari maundu maingi muno mangituma mundurume arege gwika mutumia wake kana mundu arege gwika mwendwa wake. Ni haha ni njugaga atiriri ni kuri sababu medical reasons zingituma ringi mundu arege gwika mutumia wake. No ongikorwo mundu ndari na any medical condition na mundu ndarenda gukoma nake ati muraraga uriri umwe ta brother na sister na muri mutumia na muthuri na mutihitanitie muri oho wega, mundu umenye ni hari na undu. Na gwenda kwariria haha njuge atiriri ti arume othe mangirega gukoma na mutumia makorwo mari na ndugu cia kiwendo na nja. Aca, ni kuri arume matangikoma na atumia ao no matiri na ndugu cia kiwendo na nja. No maita maingi turi atumia ri twiciragia mundurume arega gukoma nawe ri arega gukoma nawe ni tondu ni ombanite na nja, arega gukoma nawe ni tondu ari na ndugu cia kiwendo na nja. Aca, ti arume othe maregaga gwika atumia ao kana andu arata ao kana endwa ao makoragwo na ndugu cia kiwendo na nja. Ona ungikorwo undu wa mbere ni kuri arume maregaga gwika atumia ao ni tondu mari na ndugu cia kiwendo na nja, ni monete mundu makona mutumia uringi ni arangenia kana muhiki ni arangenia. Ni kuri arume makoragwo mahana uguo. Ringi we mutumia ni wagia mwana, wona wagia mwana ri ringi ni werekaniriria oro uguo, ndukahota kumenya nyondo ni ciohagwo, ndukahota kumenya mundu ni ekagira kuo gathaka, ndukahota kumenya mundu ni atheraga tondu mundu angirikia kugia kana kanini arige gukorwo ri mundu mutheru, muthuri ucio no ore nyumba. No ndikwenda kwariria macono haha no kuhutia ndirahutia hanini ati ona ndugu cia kiwendo rimwe ri ni kuri muthuri ungikiura athie na nja ni tondu wake, ni tondu ena ndugu ya kiwendo na nja, ni tondu ndiaronie kairitu kamucacanga na gatenderu o wakwa ni araciaria nie ndireciragia ha aciara gukorwo ahana o ureciragia ringi mutumia aku o ri wa muhikirio na aciara ri remain the same. No menye mutumia ona agia mwana ri we niwe watuma akinye hau. Koguo na wona uri ahana ri mutumia ndukae kumute. Koguo ndenda kuga atia ni kuri magithiaga ni tondu ni magia ndugu cia kiwendo na nja, no ti arume othe mathiaga na nja kana maregaga gwika atumia ao ni tondu mena ndugu cia kiwendo na nja. Maundu maria mangituma mundurume arege gwika wi mutumia kana wi mwendwa wake na moya muna mutihitanitie ri ni maya. Point number 1, mundurume ucio akorwo ni mundu wikaga masturbation. Mundurume ucio akorwo ni mundu wihutahutagia, agaikara thi akaruta muti wake akoya thabuni akaumoya moya akauhutia nginya geka ati nginya akakwirikiria kana agaita. Ni kuri arume makoragwo mahana uguo. Mundurume akehutahutia akemoya agaita akarikia ati ena mutumia hau etagira mutumia wake athie toro na ni mutumia matahitanitie ni hau ni undu wake no ndangika mutumia wake. Koguo ecerithagiria sitting room, agetwa ni mubira arona, agetwa ni TV arona, no ti TV akoragwo akiona, etagira mutumia wake athie. Mutumia wake wona athie ri agathie akaingira bafu akambiria kwimoya muthuri ucio agambagire ku
kugambira bafu no ndangithii gukoma na mutumia wake ni tondu waki tondu muthuri uyu ni amenyeririe hakiri ciake kana mundu uyu ni amenyeririe hakiri ciake ati ndangigwa wega agika mutumia aiguaga wega eikite na moko make aiguaga wega agika masturbation aiguaga wega akimoya moya koguo mutumia ugutura hau umirwo mundu ona wa muhutia ri ndakenda gukorwo ari nawe tondu ni amenyerire kwiruta thina wake ni amenyerire kwimoya moya na maita maingi maundu maya mambagiriria ku ni kuri andu mambagiriria mathina mari high school na mundu akaga gutwika delivered tondu uyu ni roho ukoragwo uri muru muno roho wa masturbation ni roho ukoragwo uri muru muno ni kuri andu mathia mabururi ma nanja taru mabururi ma rafuji gwaku ni hinya muno kuona muiritu koguo arume aingi aria mari mabururi ma nanja ri ugukora ni mamenyerie gwika ati andu acio ni mamenyerire ku masturbate koguo ona hindi ria agacoka muciri tondu we ni amenyerie kwimoya moya ri nionaga mutumia yake ndangi mu excite uria kiria ati ndangituka excited na mutumia wake gukira uria amenyerete gutuka excited na moko make koguo onokora mutumia ni kugeria kuhutia mutumia yake ri ona mweka ndekugo mutumia ucio ari na test tondu ni amenyerie gwika ati we ni amenyerire kwirikiria ni amenyerire kwimoya koguo athuri aria ma practice masturbation matikoragwo mari na bata na atumia ungiona we na mundu ni mwikarite manake mwaka mugima mutihitanite no hindi ciothe wathi kumuhutia na ndari na health issues no hindi ciothe wathi kumuhutia mundurume ucio ndarenda gugwika mundurume ucio ndage na question na kiria tekira kintu tithio tondu mundu ucio no akorwo ni areka kindu gigwitwo masturbation ucio ni undu wa mbere undu wa keri uria ungituma mundurume na mwanake nyumba arege gugwika kana wone ona ndiri na bata na mwiri waku mundu uyu ni eroragira kindu gigwitagwo pornography pornography ni mbica maita maingi cirehagwo ukona uria andu marekana ukona mundu wina muti munene ukona mundu wina muti munini ukona uria matengukite magikana amwe mekanaga nginya kanua ungiona mundurume ringi mwinake nyumba na mundurume ucio mutiekanaga nake ni aregire gugwika mundu ucio geria guthuthuria muno twakorwo mundu ucio ri onaga pornography hindi ria utari hakuhi nawe pornography ni nyamu njuru muno tondu nyamu icio ungitwika addicted kuri icio they are demonic na ndungihota gucieherera na maundu macio ni ngwenda nginya na makanitha mamaririe muno ohoro wa pornographic videos andu matige kuona nyamu icio tondu ni nyamu very addictive na ni nyamu nginya cithukitie micii mingi muno cithukitie micii na njira iriku tondu mundurume uyu ni amenyerie kuhingira handu we onaga mbica cia uria andu marekana koguo akaimagine hindi arona andu magikana ri kiu nikio gikeno giake nekwimoya mwe ekwihutahutia aite tondu ni areka ati tondu ni arona koguo mundurume ucio hindi ciothe aikarite guo ari idol ri aingi makorona mari idol ukona mundu ucio aikarite gutimbe kindu kingi eroragira ndangihingura channel erorere kindu kingi ahanganagia na mbica cia pornography koguo akafidi meciria make pornography videos koguo mundu ucio nigetha ahote gukinya guitari nigetha ahote kwirikiria ri ahote gwitukwo ri mundu ucio no mwaka erore pornographic videos ati ono ngitinda gwe mutumia ono rute nguo no tindi ukihiuria nyashi hau uguo ndangimiona ndari na wira na nyashi yaku tindi ukimihiuria hau no we ndari na bata na nyashi yaku tondu we ni hari kiria kagate we ni hari kiria eroragira gigate ikamukenia kuona uguo tu agokia akabiria gwika ati akabiria kurikia wigue mundurume agikira ari wiki wonaga ringi mutumia ni utigira muthuri waku sitting room we ni wathie bedroom we ko ukaigwa mundu ni gukaya ukarigwa niki kiratuma mundu akaye ugiuka hari we ro yakira mundu ucio arerorera pornography videos we mutumia wake no na ndari na thoni arerorera pornographic videos ungiona we na mundu wa muthemba ucio thini wa nyumba mundu ucio ndendaga gukuhutia na tiati ni akuheaga any reason ya kwaga gukuhutia aikarogoro uguo mundu ucio hari na kindu ekaga ati hari na undu ekaga kana ukona mundu ucio ni tondu ni atwikire muno addicted na mbica icio ri ati utuku ugokiragio ni murumo wake ari uriri ni tondu ni erorire nyamu icio ri ri gwika ati ni guita araita ugokiragio ni mundu ucio ari uriri ni masturbate masturbate na mwinake uriri ukamukorera ukamunyita riri handi mundu ucio ni kwimoya moya ari moya
ungikona mundurume utaragwika twerie maundu macio either mundurume ucio ni practice masturbation ni atwikire addicted na masturbation undu wa keri mundurume ucio ni atwikire addicted na ki ni atwikire addicted na kindu gigwitwo pornographic videos atindaga aciroreire ici cia thungu uria muthungu aratonyia akirutaga uria muthungu areka a practice maundu maya ehingire handu ari wiki no ngana mundu wendaga gwikara muno ari isolated ari wiki either mundu mekana mutumia ndenda gukorwo ena andu ari angi muno endaga tu gwikara ari wiki ehingire handu mundu ucio ekorwo na question mark ni hari undu akoragwo agika atia ni hari undu akoragwo agika undu uria atangienda andu mamenye ucio ni iyo ni point number 2. Point number 3, arume aingi makoragwo mari homosexual. Homosexual ni kuga atia mundu ni akwigire hau tondu hihi no ende gwika atia no ende umuciarire ciana no mundu meciria-ini make ri ona mwenake ri ndakwikaga ati tondu ni arenda kuigua wega mundu agwikaga nigetha uciare nake akuhe mbegu umuciarire ciana ndagwikaga ni tondu ena bata nawe kana ni araenjoy gukorwo enawe ni tondu waki mundu ni amenyerire gwika arume aria angi mundu ni amenyerire gukoma na arume aria angi niyo makunuraga buti either she is a woman ebehave ta mutumia kana ekebehave ta mundurume tondu homosexual ni kuri wakta ta mutumia na ni kuri wakta ta mundurume ungana muthuri waku maita maingi ni ararega gugwika na wona ringi company iri endete muno endete company ya arume ni watindaga na ati ona ndukamwona na muiretu ati ususpect mendugo nake mundu ni ekaga kindu gitagwo homosexual. He is a homosexual akomaga na arume aria angi acio ndio akomanagia nao kogo onoka hari weri ndakoragwo na bata nawe tondu wake tondu ni aranyotorwo ni arume aria angi neo ikoragwo iri kindu addictive muno na ringi no wage kumenya tondu ringi ndugukimunyita na mundu ri ndariuka nake gwaku nyumba ndawamwona na mundu me ringi ndugu suspect tutori ungimwona na mutumia uge ni wa suspect ringi mena ndugu nake ona wamwona na mundu me ri ndungi suspect tondu no wicire no undu wa kawaida no ndugu cia kawaida no aingi makoragwo magikomania na arume mundu ucio ndakoragwo ari na bata wa mutumia. Iyo ni point number 3. Point number 4 ira ndenda kwaririria ri mundurume ucio no akorwo ena spiritual wives. Ngiaria uhoro wa spiritual wife ri ndenda kuga atia ni kuri mundu ukomaga no ni hagire na covenant ma spirit makiuga ndakahikia mutumia ona hikia mutumia ndari hindi agakoma nake kogo ni amuhikia amuiga hau no we hindi ari torori akomagwo nake ni ma spiritual wives wenda gakoma nawe agukenie ndakaigwa cama waku no akomagwo nake ni ma spirit mundu ona wokira utuko ni muthuri waku ukaigwa homete muno wokira utuko ri ugakora ari akomeire mundu ri akomeire mundu ni tari mutumia kite ni tari mutumia akomeire no kamukora in the act ni gwikana marekana ona nugo ukora marega sairu ka doggy style ni gwika areka mutumia no we wa murora ri nduramuona we ndungimuona no we ri ni arona hena mundu areka ati ni arona hena mutumia areka ati hena mutumia areka na mutumia ucio mundurume ucio ni egwita mwinake umwiroreirie uguo no rona fio anyitete mundu ni kumwika areka ati ni kumwika aramwika no kaigwa mundu ucio ginya ni akinya climax ni arikia no ni spirit wife arakoma nake na spirit wife no dekareka ona muthenya no enjoy cama wa muthuri waku dekareka mundurume enjoy cama waku we megutura makomaga nawe tondu waki tondu ni hari covenant yekirirwo kogo utangitwika delivered nigetha uweherere spirit cicire it is hard for you gukoma na mutumia waku ugutura ukomaga nao na ona wari mutumia akuria rucini ri we ni ukota ukana tondu wariri ni uranyonire nake arariho ndarariho no we mundurume ni uramenya hena mundu wikaga ate hena mundu urakoma nake na ni mawokira rucini ri ugakora uri wet ugakora ni wiitiriire pio ni withambitie pio ni tondu waki ni tondu kiroto-ini ni ugwikanaga kogo ni macio ni maundu mana maria ndatarie undu wa mbere ungikona mundurume ringi ni arega gwikana mutumia wake
geria guthuthuria muno umenye mundu kana ni masturbation ekaga. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa kere, mundu waku no akorwo ringi aturaga na mbica cia pornography. That is point number 2. Undu wa gatatu, mundu umwe no akorwo ni ekaga kindu gitaga homosexuality. Mundu ni homosexual, akomaga na arume aria angi nigetha ahote gukinyaniria gikeno giake, nigetha ahote kuigua ni anyotoka sex. Nawe akomaga nawe tu nigetha ringi mwike ate mugie ciana nake. Undu wa kana ndarikirie na gundu gatiri, no akorwo mundu uyu ri ni akoragwo na spiritual wives aria magiragia akome nawe, na hindire akoma nawe ri ndangeigua wega, koguo mundu ndakenda gukoma nawe. Spirits ici citingimwitikiria akome nawe tondu ni ciamuonire ni muthuri wao na citingienda ni hagire na covenant ati ona wahikia mutumia ri ndukamwika. Koguo ni turikaga ate ni turikomanagia nawe, na unless spirit icio cituike broken kana cituike delivered, mundu ucio egutura hau, egutura uguo nginya hindi ria agakua. Na ni andu aingi muno nyonete a muthemba ucio, mundu ndakomaga na mutumia wake, no mutumia utuku okirari akoraga mundu ni kuhuma arahuma na ari iguru ria mundu na ni kumwika aramwika. Moyo mutumia ndukwota kuona mundu urekwo, no muthuri ni arona ni mundu areka ate ni mundu areka. Na andu acio maendaga gwika atia? Andu acio maendaga gukua, makuagwo ukaigua mundu ni arekire ati, ukaigua mundu ni arakuire. Ni gwikana na mundu we mutumia wone muthuri ni oka ni angarwa ni oro rimwe, angaura ni kuga ati ni ahugura ni oro rimwe, okorwo ni gwekwo ri agekwo wi hau umwiro ri ukona mundu me biu ni ahuguranio na ni akata ni amberia gwiko, no kona biu ni giko mareka gia gwikana, no we ndona uri oramwika, no muthuri ni aramenya uri oreka tondu nimekire atia, because they made a covenant. Na covenant yo itangituika broken ri muthuri egutura uguo na gutire hindi agagwika. Gwicire hau ni ndamuhe tips ati maundu macio no matume ongikorwo mundu ti murwaru no ndengethaga gukuhutia, ona hanini ndendaga gukuhutia, mundu ucio uthuthurie muno. Maundu macio mana no makorwo hari undu mwe waguo muthuri areka, na ndimuririkane muthurume wothe wikaga masturbation ndakoragwo ena bata wa mutumia. Mundu wothe ukoragwo ari homosexual, mundu ndakoragwo na bata wa mutumia. Koguo mumenyere maundu maya mothe mandaria uhoro wamo. Be very very careful, ugerie gutuiria okorwo mundu waku ndagwikaga ri kwahota gukorwo ringi ni aingiririe maundu-ini ta maya. Hwaini wa muthi gukinyia hau, na njuge ni ngenaga muno ni tondu wa support yanyu na kunyitirira. Ngai wa moyo amurathime muno, ndimwiraga ndimuhoyagira. Na kuri ageni, karibuni sana, muiwo mwe mucii mu join family ya Tata wa Ngogoyo nigetha twitikire gutwarana. Na oro ringi njokere ndimwire ati support ire nene mungihe Tata wa Ngogoyo ni ku share, kulike na subscribe thiini wa channel yake na ku follow na muhinyaga kengere. Immediately I upload a video mugakorwo muri andu a mbere kwirorera video iyo, na mutikarigo ni kwirorera channel ya Tata wa Ngogoyo ireta Eunice Asali ndirarehe na njira ya Githweri. Reke nginye hau muthenya wa umuthi, mugie na mahinda mega. Ngai amurathime. Shalom, shalom, shalom.